Uri muthenya wa murimu wa kansa thi yothe, ikundi cia gutetera ihoto cia muingi o hamwe na atongoria a ndini kaunti-ini ya Laikipia macagurite kuhinyiriria aciari bata wa ciana ciao cia airitu iria ikinyitie miaka 10 kuheo njanjo ya kurigiriria murimu wa kansa ya njira ya uciari. Turoria andu othe matware ciana ciao cia airitu na aga kuherwo thibitari agatwarwo thiini wa thukuru. Njanjo ni iratwarwo thiini wa thukuru, andu a thibitari makatwarira airitu acio thukuru. Kwa hivyo aciari matware ciana ciao, metikirie ciana ciao iherwo kinya thibitari akwa matikumutwara kinya thukuru akwa matikumatwara thibitari. Kuma njanjo ino yarugurio guku bururi-ini mwaka-ini wa 2019, uheani wayo ni utungitio uregani ni undu wa kiria gikundi gikio kirauga ni andu kwaga gutaukwo o hamwe na ndeto cia maheni iria ciaritio iguru riayo, na especially aciari kurega gwitikiria airitu ao mathi makaheo njanjo iyo ni gukorwo matiri maramenya wega njanjo iyo ni yake na iraheo airitu ni undu wake. Na ringi propaganda ringi ukaigwa mundu akiuga ni family planning ikiritwo njanjo-ini iyo na akuga ati tiguo kuri na ni kuga thirikari iheanite riu ithuĩ na ithuĩ twire andu aitumagire njanjo iyo. Njanjo ino iria iraheanwo thibitari-ini cia muingi hatari na marihi iri na uhoti wa kurigiriria mundu kurwara kansa ya njira ya uciari iria niyo iri iguru muno kuri airitu na atumia gatagati ka miaka 15 nginyagia 44 guku bururi-ini, andu matanyihire 5,000 makionekana na murimu uyu o mwaka. Ministry ya Health na hamwe na ithuĩ na CHVs tuhote gwika undu wa gukinyira ciana iria cikoragwo cigiciarwo ni aria mena mawathe wa meciria na mahote gutwarwo thiini wa guheo njanjo tondu acio nio turona mena thina muno gukinyirika. Atongoria a ndini ni moritio kunyita itemi hari guthomithia muingi bata wa kuyukia njanjo ino amu mugaro na uregani uria ikoretwo igitungio no iteithie hanene hari kunyihia murigo wa kansa uria ugumeire bururi. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.